amukira cia kwa nyige murari wa sheshen ya mahiga matatu ni kahinda kangi kega twacoka gucemania thiini wa mitambo ino wendete muno no gatia mitambo iria ya mbiri na ruthiomi rwa gikuyu kumemerekia kana tv iria ya mbiri irie na ruthiomi rwa gikuyu kumemerekia thiini wa bururi uyu witu wa Kenya ni ngetwa nyambura wa Kariuki na ndikoragwo ndeika thiini wa tafarira ino ni ngoragwo na mutungatiri Reverend Kamau wa Victoria's Road Seekers and Ministries na koragwo agituhe kiugo kia ngai tugukorwo tukirathimo na tugakorwo tukihunio oro na kiroho ririkana no thina mbere na gutwandikira na kugera na baito ya SMS niyo igere igere ithatu ithatu kifugo kana thiini wa Facebook niyo Three Stones TV kana thiini wa Twitter niyo @ThreeStones_TV reke ngunyiti ogeni nemwe kwe mwe ngoro githi kwe mutungatiri nigetha nake akorwo agikunyita ogeni mutungatiri Mwathani ngai arogoce. Amen. Amen. Tũciĩrĩgaine. Tũciĩrĩgaine. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩrũngaria mĩthiĩ na thikũ ici mũtungatĩri ndiramenya nĩkĩ. Nĩ mũndũ maingĩhĩte kana. Aca, mothe twĩ ho. Nĩ tondũ wanyu. Twĩ kuoi. Mwathani arogoce. Amen, amen. Reke ngũhe kanya gaka nĩ ũndũ wa ndagĩka na yo ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia na inyuothe ngai amũrathime na mwĩke wega. Thengiũ mũno nĩ ihinda rĩu tũtararĩ na inyuĩ nĩ tũcokete twĩ kuo. Ngai amũrathime. Na thengiũ nĩ Mwathani gũtũhe mweke ũngĩ wa kũgomana. Umothe ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa bũrũri witũ kanitha wa Mwathani na bamĩrĩ citũ kiugo kĩndĩraheirwo nĩ Mwathani ngĩhoya nĩ kiugo nyendete mũno no ndĩrekĩrwo ndĩraigua gĩoka na ũritũ mũno nĩkĩo ngwenda tuone rwĩmbo rwa Sulaimani Songs of Solomon harĩa hakuhĩ na Isaia rwĩmbo rwa Sulaimani igĩrĩ Na mũhari wa ikũmi na ithano. Okay, nĩ haha haragia ũhoro wa mbwe. Tũnyitĩrei mbwe, tũbwe o tũrĩa tũrĩani, tũgumagia mĩgũnda ya mĩthabibũ. Thimarĩ, mĩthabibũ itũ nĩ tũmũrĩte kĩro. Amen. Rĩu tũrathoma thĩinĩ wa rwĩmbo rwa Sulaimani, na rwĩmbo rwa Sulaimani igĩrĩ nĩ mũhari wa ikũmi na ithano. Rwĩmbo rwa Sulaimani nĩ rwaragia ũhoro wa wendo. Nĩkĩragwo nĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩvĩvaga atumia na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩvĩvaga kiugo wendo. Rĩu rĩ, kiugo kĩu gĩkĩario rĩ, Sulaimani akiuga atĩrĩ, Jehova. Ona gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩkoragwo gatagatĩ-inĩ ka ga kĩhiko kana kĩa wendo. Kana ga topic ĩrĩa ĩkoragwo rũmbo-inĩ rwa Sulaimani. Nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩkoragwo gĩ tofauti, gĩkĩario ũndũ ũngĩ wa tofauti. Kiugo gĩkoiga Jehova. Tũnyitĩrei tũbwe. Tũbwe tũrĩa tũnini tũgũmagia mĩgũnda itũ ya mĩthabibũ. Yaku yahũthĩra tũbwe tũrĩa tũgũmagia mĩgũnda itũ ya mĩthabibũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twĩcirie atĩrĩrĩ, tũbwe tũtũ tũgũmagia mĩgũnda ya mĩthabibũ rĩ, nĩkĩ? Nĩ tũthiĩ kĩndũ ta mwembe kana mũtĩ wa mĩbotha kana wa mĩtĩ ĩrĩa ĩciaraga. Ĩkĩruta rĩ kĩro rĩ nĩ kũrĩ kĩhĩ kĩngĩhaica kĩinainie mũtĩ ũrĩa nũgũ citonye cinainie mĩtĩ ĩrĩa na ciainainia mĩtĩ ĩyo ĩite kĩro kwoguo arĩa angĩ makĩrĩa inyuĩ mũtikarĩa. Example, tũrarĩ na mbembe mĩgũnda kũrĩ andũ mararĩa mbembe no kũrĩ andũ angĩ hĩndĩ ĩrĩa cirakinyire kũruta kĩro gĩothe kĩraitĩka tondũ wa riũa rĩrĩa rĩrahana. No Sulaimani na ũgĩ wa Ngai akiuga Jehova Mwathani ndĩna ũgĩ mũingĩ mũno ndĩna ũtaũku na ũmenyo mũingĩ mũno ndahe angĩ nĩ mateithĩkaga no niĩ mwenyewe ndũndeithagia Jehova nyitĩra mbwe iria citaga kĩro amurĩ mũtũrĩre wakwa rĩ kĩro nĩ gĩciarĩte. Example ĩngĩ gwa wa Kariuki mũciarĩtwo rĩu kana tũhũthĩre gwitũ gwitũ rĩ tũciarĩtwo tũrĩ nĩ tuge atano na andũ aya othe nyina nĩ amaciarĩte na akamarera na magakorwo me hamwe kana ahũthĩre mũtumia ũrĩa kana mũthuri ũrĩa kana we ũtwĩroreire nĩ ũciarĩte ciana igakorwo ithano nĩ ũhikĩtio nĩ mũthuri na agakorwo nĩ mwega mũno nĩ athũkũmaga nĩ imagaraga rũcinĩ na nĩ athire na nĩ wetereire acoke no mbeca akĩnyita nĩ kũrĩ mbwe ĩtagwo njohi atonyaga mba agacinyua ciothe. Nĩ kũrĩ ngoma yaharũkire ciana rĩrĩa ciahikanirie gũtirĩ wendaga kuona ũrĩa ũngĩ.
butige mutugatire gucokie thutha hanini yes ugate Suleiman ri akira ngai amunyitire tufuwe Jehova we ri niarateithia ri age no ateithia ri age no we hake no we mwenyewe ni arona hitire in fact ugithoma kiwa kiuga atiriri Jehova gikukire akio Jehova nyitira bwe tufuwe turi atonini turi atugo magia migunda itu ya mithabibu twabe turugamire hau kugo nikuri bwe dahada nikuri bwe irio ciakura nikuri bwe hindiria mimere yaruta kiro ciuka guita kiro na kiuga ati gitumi kia unyitire ri thimari he handu rathoma thimari githongo yuga for our vineyards are in blooms todo mithabibu itu nitumurite nitumurite kiro na ihua riothe rikuruta kiro tawaru rikuruta kiro no kindu ta mahua ma maguciara maembe ni maruta kiro kindu mithabibu ni gutumura atumura kiro ikamenya riumbwe ni hindi iguka guita kiro ngai nyitira bu tuma famiri-ini famiri-ini no ukorwo ni uri muthuri na ni ma ni umwendete na ni ndaringi waku ni ithe wa ciana ni muthuri waku na marĩtwa marĩa mothe mwĩtaga na ni mega no ni kuri bwe ya hindi ĩrĩa muracokanĩria mutigetana mutikaranĩria mutikabanga kaundu kagacire Suleiman akĩona no kĩhiko gĩakwa ti kĩũru no ni kuri bwe ciũkaga gũita kĩro na nĩ tũbwe tũnini na twĩ tũngĩ tũnini tũtonekaga andũ manyararaga tareke gũtonyia kiugo hanini twambe twehere nja ya haha na mwĩthikĩrĩria ũnjĩtĩkĩrie na mwĩroreri nĩ kũrĩ kiugo mũndũ ahikagio nĩ thũka nĩ mũrata mũrata waku rĩ we hĩndĩ ĩrĩa wahikio nĩ mũrata rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraruta mbeca biacara na mũrata rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũraikarania na mũrata rĩ mũrata ũyũ rĩ ũmwĩtaga best friend nĩguo tuonete thĩiniĩ wa best friend the first word the first letter ndemwa ya mbere ĩkoragwo ĩ b b ĩmaandicaga atĩa build your husband build your wife build your children nĩ andũ aigana ũmũthĩ nikwa ni kwaracirio uni muiretu ahikire gwito no tutike mwaka nyandu igana mena mathainiro ni murwaru ndaraigwa wega no matike mwaka nyandu igana mena brothers matike mwaka leta bi toigire atiriri jaka wina murata e mwake wina muthoniguo e mwake ni andu ingi matiakaga andu aria mena na poe mwenini te family negiretie family ikinya harĩa ciagĩrĩire nĩ tondũ andũ arĩa tũrĩ nao okorwo nĩ mawĩra-inĩ mũtiraka bosi mũrenda wĩra nĩ watuĩkire wa bosi kambuni nĩ ya bosi nĩwe wĩhũrithanagia no inyuĩ mũtingĩruta wĩra nĩgetha wĩra ũmũrehe mbeca mbeca ici nĩgetha bosi ahote kũmũrĩha nĩgetha ũkona flow ya mũndũ wothe nĩ ta ũrĩa thirikari ũrona thaa ici rĩ nĩ igana tũngĩaka president witũ tuge okay nĩ tũbĩrĩte kana kĩ no tuge nĩ tũhoei kanitha ĩroiga thirikari arimũ thirikari ndagĩtarĩ thirikari no mũrwaru arakwĩra thibitarĩ na arĩkorwo makĩruta wĩra nake ũrĩa ũngĩ athiĩ mahoere nake mwarimũ athomithie icoke ithuothe twĩke rathi tũkoiga atĩ na tondũ nĩ twathomithia na tondũ arwaru gũtirĩ tũkwakigicwo gũkua na nĩ twamathondeka then nĩ twakanei andũ nĩ magĩte gwakana kĩhiko-inĩ mũthuri ekuo mũtumia ekuo no mũndũ wa gwaka gũtirĩ ũmũthĩ mũndũ ũngĩrũgama na ngavana wa Omere rekei tũmwake othe nĩ kũraramika othe nĩ kũmũikĩria mahiga nĩ hakinyĩte handũ okorwo wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia build your relationship Suleiman akiuga Jehova nyitĩra mbwe tũgĩcoka raundi ya kerĩ tũkũmwĩra mbwe nĩ irĩkũ ngĩ mũtungatĩri ũndũ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ ona arauga ũhoro wa tũbwe tũnini rĩu ndĩrona tũbwe tũnini ona rĩu kĩndũ gĩciarĩte rĩu nĩ tũnini tũingĩ ũguo rĩu tũkĩtua kwananga tũngĩgera nginya mĩanya ĩrĩa nenetaga kĩgunyũ gĩkĩ kĩretwa mĩwomu kĩratamba kira mahari rĩu gĩacia rĩu kĩraingĩha kira mahari nĩ ũndũ wa kũnyarira athengi mũno mwĩrori wa ceceni ya mahiga matatũ nĩ ũndũ ũguo thiĩte na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ reke twambe tũthikĩrie hanini tũracokereria kahinda gatarĩ haraya ndũgacenjie mũtambo.